Haya. Waachilia Wakioi. Ojo ndo Wakioi ri. Ojo kwa ojo kama ndo Wakioi. Yes. He was the one with the solo guitar. You know, Wakioi guitar. Moto sana. Legend, by the way. Moto sana. Amwira gati taura guitar ita karaja. Turuto. Takaburuka kama He's a legend. Yeah, he is. Guitar is talented. Ira ndo akimenya mahinda maria matere ndo wakoragwo mundu wa gutere wa twetaga soloist. Yes. Ni kuri andu metagwo andu a recording. Ndikani uyu ugu. Ni kuri andu metagwo andu a recording. Yes. Ati wina ngania acio no metagwo andu a recording. Na no igwa ati mathi practice ya recording. Yes. No kama kora ati wiki imwe. Yes. Uramakora kuria kundu gwitwo River Road. And to an extent sometimes they are scam. Yes. Mugekire practice mazoka bakia kuria ne marame ora mareka. Makurire kindu kiaga ukira kira mura practice ite. It used to happen, by the way. Yes. And Arwasi Aleki na nemo ikaine. Mkakara kamodota Alex. Bass guitar. Yes. Na kadegare ya rhythm itararikano rietago. Yes, guys, by the way, ndakura nikiheo negacoka yakorwo ati music ni matonyete thiini. Yes. Ni makwiraga atiriri ni ungemeria ndu ina mbeca cia practice makwire tugithie recording we ugathie ukabuka recording kuri Andrew Crawford. Yes. Wabuka magoka mundu wa drama na mundu wa kira na mundu wa kina makwira taina hanini. Yes. Okay, no hanini tu. Ukaigua magambia o mundu akagambia mwana wake. Yes. Ndagika imwe ukaigua ciothe gutire kindu gitarare ukaigua wega akaira rwe bondo makaiga ne umbuthi teri ati hau tiga kuhurira arahurirwo wega indo ni njaga ni sawa araina ofuki vocals re araina ofuki na ma message mundu ataramenya ni manako arainire teri muzeri ino wena we ukite wathie kwa Johnny ukamasterwo. Yes. Ito ni hage process ya master. You see, the most unfortunate thing na music ya enani juga kona ya Kenya na most likely like tuge ona Gikuyu inderi the major undoing ya music ya Gikuyu no imwe tu ati mundu ucio wetagwo muini niwe wikagira kila kindu. Yes. Ndari uteithio ungeumaga handu hangi acha kuko ikona mundu ati arutite rwimbo no atuika ati nirwetikirika mundu ucio is hats off ni arutite wira ucoke umenye by the way mundu ucio kahinda karari ho no urari nginya director wa video. Yes. Wathiano no we no urandika script no we wathi gwetha scene shooting scene urathi gwetha nginya shooting scenes. Yes, shooting scenes no urathi gwetha. Yes na matonyo no we nduri mundu ngi uratuika involved. Yes. How wakora mundu ucio nera ruta wira munene muno ucoke ume hau wambiririe promotion ya nyimbo. Yes. Yetiguo ucoke ume hau wambiririe kindu gitagwo marketing ya nyimbo. Ndio niguo akoraga Joel niguo macokire magitonya guko thiini wa music industry. Very handy. Yes. Music yambiririe gutwarwo mathoko. Akora mukora menyeka maramenya thoko ya kagiwe korwo ri ya muthenya uriku makoherera keka kiria ga speaker haha ngongo. Yes. Joel Muchembe agakuwa andu anake atatu na agacoka gakuwa nyimbo cia mundu gwitwo Paul Mwai. Yes. Joel arire nyimbo icio nginya Paul Mwai akimwira aca we tigora inite we ndagutea Muchembe ndari rwimbo rumwe toi thiini wa nyimbo aza ona ruriko thiini wa CD ndari ona rumwe toi cia akwiraga muze twathie Nyahururu. Joel atiranirie na Paul Mwai nginya Paul Mwai akiona akeka hingura kanitha uyu ekunjokia Murang'a. Yes. Nginya kihingura global events. Yes. Joel no arehete Diamond Kenya. Why you are joking with that man? Kole cia na bia cigana na ni cia ndagutia.
Ndire kihoti tawe muthamaki nake moya ina gatari kairite na wanahotanĩra yani wathiagia tondũ gũtirĩ handũ wathiaga ũkaga gũcikora nginya nĩ wacimenyaga waiguaga mũndũ waku ũkĩina nyĩmbo rĩu ũmenya atĩrĩrĩ nĩwona nginya video ĩgĩcutwo mwainwe wetheire nginya athũngũ acio ti atĩ handũ njoheri ũkeire aca ũgacoka ũgatuĩka atĩ o CD igĩrĩ ciendio njoheri akarĩ ĩmwe o igĩrĩ ciendio njoheri akarĩ ĩmwe thĩ ndũkuona rĩu ũhoro ũcio na ũmenye mũira ũcio nĩ wĩra mũnene mũno warutĩtwo kazi kubwa sana ugacoka akora nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kũrarĩ na pirates aingĩ mũno oru piũ marutĩte rwĩmbo mekĩrĩte rwĩmbo rwa John Demethiũ itararikana rwĩtagwo atĩa Nekane marwĩkĩrĩte CD rwathiĩte kũhingĩrwo Zaina nĩ Paulo kamemena Paulo ogĩte na cabi mũhuko na kuburi atĩ nĩ arũhingĩra Zaina athire Zaina agĩũka nĩ gwakoretwo kũrĩa arũkorire rũkĩhũra mũthurwa rĩrĩa gwakoretwo andũ magaĩrwo nĩ Kĩbakĩ kũu atĩ menda hũka ciendagĩrie kũu mũini nĩ arĩte thĩna Kenya aumĩte Zaina atĩ ena CD master ogĩte ahingĩte atĩ CD ĩyo ndĩngĩpairĩtwo ndĩngĩkobio atĩ tiga owe ĩrĩa ĩngĩkobio no ĩmwe tu wainaga na kwĩ andũ matongire mũno aici acio magũraga nyamũ yetagwo debricator waikagia master haha igũrũ gũkĩanda ĩkaruta ciĩ mũgwanja yathiũrũrũka ũguo ĩkaruta ciĩ mũgwanja ũgacoka wĩna inirĩ akamĩkĩra inirĩ ĩtarĩ kĩndũ akandĩka na karamu hau nengereria kane karamu akatwarwo mũthurwa Paulo agereire kũu ũndũ arandi kuma Zaina akĩigua gĩcagi nakwo nĩnengere na nĩ akuĩte ĩrĩa ahingĩte rutĩte kopi ona ĩmwe atwarĩire Demethiũ nĩgetha mwĩra mũthuri nyamũ nĩ hinga ĩno anjĩrire hui kana niĩ nĩndamakanĩrwo nĩ Zaina ndakwĩra bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na ndũru mũno rĩu kanimagine bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na ndũru na matiĩkagĩrwo rĩtwa gwetagwo andũ arĩa mekaga pirates no nĩ moĩkaine no marĩ powerful tiga ũmwe wamenyekaga warĩ Ũganda wetagwo Gacuĩkĩra rĩ wakoragwo Ũganda rĩ ũcio nake wamũrũmagĩrĩra ũkamũrũmĩra wakinya Ũganda rĩ akũnengera 200,000 agakwĩra coka nawe ũkayũria rũmbo rwaku no ũrendia ciringi 100 ũgakinyia 200 ũkoya mbeca wekĩra mũhuko nawe nyĩmbo ciaku na ikuru yothe Eldoret no ũrendia no akoragwo wĩ topu Laikipia kũu guothe no ciaumaga Ũganda no akoragwo wĩ topu wewe wĩrutanĩirie ũgoka na rwĩmbo rwega very sweet and great music rĩu thaa ici andũ nĩ maragoca Ngai online wĩinĩte rwĩmbo rwega by the way tamaga nĩ ũkũrũrĩra nginya na YouTube ona andũ aingĩ thikũ ici atakĩrĩ nginya ona rwĩmbo ona ndũ na gũcoka rĩngĩ ona kũrũmenya rũmenyainĩte na kũrũ na YouTube by the way koguo Ngai ndari ũndũ atamenyaga tondũ mahinda mararĩ ho mũini nĩ aragiĩkire mũno ona guka ruta karwĩmbo keho kaigaga atĩ twana kĩahĩtũka ũguo karora mwena ũcio ũngĩ rĩ guka wa ciana nyingĩ wangene igambu kendirie mũno wangene igambu wacoka ũgakora ũyũ kama DJ magĩũka na kĩndũ gĩtagwo style ĩngĩ rĩu ya nyamũ ciĩtagwo atĩa MP3 utanamba gũka flash no mĩa andũ nĩ macinagĩrwo MP3 ũgacinĩrwo nyĩmbo cia mũndũ ũmwe cia nyĩmbo 1,000 cia John CD-inĩ ĩmwe ũgakora album ciothe ya John ciĩkĩrĩtwo CD-inĩ ĩmwe nginya John akiuga ndagũcoka kũruta CD ona ĩmwe agwĩkĩra arendagia rĩu flash ĩna nyĩmbo 1,000 nao makĩmenya we ndũrĩ mũũgĩ we magĩũka na flash nao Asa makadwa hiyo Ngai no arekete magakorwo marĩ o muoyo atarĩkĩ ũiguĩte nginya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa kĩina nĩ ndi gĩthuka ni herũ bainaga rwĩtagwo atĩa rwĩmbo rũu aragia kaiga no ndũkareke mahuke eka maikare ũmwe ũmonage mawega maku nĩ gũtindĩkwo nĩ ũndũ wa kahĩ tondũ karĩirwo reke ngwĩre
kwanza aruta video yako wathiaga icagi-inĩ kũndũ guothe mĩkawa-inĩ nĩko wathiaga ũkoraga wahinya video yauma-rĩ ukona iratathi riandikitwo na karatathi na karamu bairo na mundu cia kwira aramigurire igana bairo yes niyo yandikite no gwe andu mangeumirire yes no kuria gwitagwo kumira ati kindu gitagwo mbeca cia woini ikuhe bia in such a way that ni ukuhota kwiyaka no hote kugia na muthithu ukuhota kuria miaka ewe ngitigarite yes but that never happened tondu urakora rwimbo rwaku rurabairitwo Meru na aria maragura ni a Meru mabatara kugura uka makagura o CD imwe tu imwe tu no mundu baguraga imwe yes igathie gwekwo copy akabata ena nyamu yetagwo duplicator iyo yes oigagia imwe haha iguru kwanja aiguaga atiri akwera cina mugwanja yathiuruke gacoke gaciruta ciothe cienja igatigia master haria gukuria katwendere yes na kuria ndo mare haraka cia ya guciekera kuma no andikite andu aguciumba turatathi na mundu wa kwandika na karamu yes kandika kahi kuria ndo mararaga rivaroli ma utuko mararaga ku ni kandikwo kigutha oguo tu yandikwo guo riu no amenyaga kiero kia hituko rore na kungirwi hau mareke ngwire ma kai ndiko horo hapa ila cia kana wathire wa pirate ki utekero jigoti moini ndotana moinyu no ke pirate YouTube aza tarwa india meta kwa ide thire ndako ide thiwa irimo magirari na reke ngwire magira tiwa ke ngwire magira uga mbwire thari aigu uhitukiire handu by the way na rwimbo rwaku ni hindi wa ruina yes watwarira mundu wa kindu gitagwo master master na coka atiga kanyamu etera mundu wa pirate yes wewe na rwimbo rwaku mondo no we nake aruta master igire aina master igire rwimbo rwaku rwe mondo uithie kuhitukira githura-iri ukaigua mirango ngai-ini thengio ni undu wa mirango ira wahingire na rwe bagi atirauga kitu moto iko jikoni utiari na kuga uguo utiari na kuga ati tucemania ati thinacara twira kindu raririsi aca tutangire ona YouTube gwikira kiro ni rume rwarikia kuma utware mitambo-ini riu ugietereire ndwenda kurutwara mitambo-ini tondu ni rucio uria nakora gwikagira master ri nake na connection na pirates wanyita akamwira kuna kitu ndina kindu mwaki muno riu rwimbo ni mwaki rwaringagwo githura-i andu othe makarara-ini na ndo TV ciaigagwo nja haria hendagio CD ugakora andu meroreire uguo na ni igana wewe tereire urwendie 250 rubitwo karatathi gakoragwo geka blue iguru kandikitwo wega muno mirango oguo tu na mundu oka ni arame tondu hingo rwimbo rura atrend ni ruo rwekagirwo arakimenya ati ru ngwira haria ka mukunji na muthurwa kwanja muthurwa hau ya mundu ndaiguaga wari na kiria wari na duplicator ciari acigite karumu ga 10 by 10 theri ciarikaga nyimbo cia Ndemethi ureke ngwire aurokite na nyamu ati ahingite angako ati ahingite kuma China twetigirite twizo wakuigua kumbe ni umbuthi ando muthurwa matirenda kumeya maroka na service yao rwandikite ti kompe othe rimikago na nyamu yo yauma cigiria urera urera agikorwo Kenya no nukorwo thimu cia mbia guka nikwokite thimu itatuikaga titingihũthĩka ngana kiri tende ungimihũthĩra ngana raini ya ngenge ati anga ema ngarura ya ngano ikirwa ngatia yanyitwo ni anake guku na computer itiari hingi tende ngihingurwo ndio ria macihingura no macihingura CD ati na kodi in fact ke ngwire andu ingi magitiga riu kwendia nyimbo icio nigetha riu mahorere matigane nacio na gutinda muthiururuko yo ri ni gukora makoraga mambire gukora ati urathie thoko wathie thoko ugakora andu othe mena rwimbo ru ukarigwo marurutire ku na mutu mathie kwendia kou kumbe geko mundu kendagia kuno ni kamenyire ni muroka kehitha
athiana karendio kaimwe wajoroge na nyamu iciko gaiciara he wangitindanira nacio aca cia gwika atia akiri mundu ngiikara muthaiga agurire mugunda kuu tene na agiaka ngoga ici araheo hau itakoragwo mbia ndangitindanira nacio awodi ndangitindanagira nacio aca na ciana ngikire ona nini kata ciarite uguo ni thina Nagire handu hake angikiona gikeno. Ezi yo ngibutha kiyeto oge na gikeno. Asa. O ciarire kana gaki. Atiri ndungi. Mundu ngire nagire ciana nyingi. Tondu o haria othe wathiaga. Haria wagerera. Oi wage kikigutha. Na nä å rä a kamba rwä rå rwambagä wega arå ti rwä mbo kå ina nä ndå mä rä ri å kä te nayo må ndå å tarå inaga angä rä runda angä rä runda no rä u ngä mwetha no korwo ndaraumä ra tondå no korwo ikara kå rä a kwä na matuä ka må ini wä gatå legend aiga kura kwira batuika rathinirio ni agikuyu reo mekire atia na muthinirie ma muthinirie ba muthura taru reke ngwiro ngiga mundu wothe orite CD ya mundu gwitũria muigai yo guoko iguru ni ndio ngimaka na ndukahenanie ni ndio ngimaka yes ati ni wendirie wa guthira duplicate no kiendia wambe iguru kigutha na karamu Karakahi Karakahi yes na rero ngirwa mundu gwitwa Philip Kimani aba yes tu herega kari ugu haha iguru twathia thoko yakwa ngani kwa ngekoragwo ngai muthenya uriku ukari o niki wendia CD 3 ni ukari na we no muindi kwanza nginya muindi cie hau no rendia CD 4 kumbe andu mahonire rwimbo ru tene maruhonire tene agikuyu mareke nguye mahora niruo na ndake anzo no marake ndirikana na nijuka ino ale ndeithia ndute rungi nguruta rungi very soon ira kore icagi-ini kuri andu marihagwo na mboco waruta no konde ne akomerire mwena ucio uhoro urimi no kandika mwana kamwe agairia yes umweta mucara no alikuaga iria cio niguo mucara yes akapatia thara mirigwena ukamunenga rita igiri cia iria akua rita igiri cia iria ukamwira gokoke yes ayo kamwenya wa thaciti goka ayo kamurihana ki na iria na boy gwithanirie by the way na koragwo ari sawa exactly ndukaga agathie mathaa meri agatua mahuti agokaga kuigira hau mathi kuigire ona ukigwa mutumia akirwo Kimani anu akiriganwo muthi Josia nigua roka akori arabu ukimuigire karia mutigirie ndugakiendia riothe mwanake ucio rabangu okagaikũrũka kĩenda agatua thara akambatia akamaigira hau uguo tondu mari kamacini ga guthia riu muthenya ni wotindaga hau na kamacini muthenya ni mambata ni uguo we ne gwika atia ni guthia nacio njugaga ni ega gukira angi makoragwo guku tauni marutithagia ciana ciene wira na ndangika atia ndangiriha by the way ona tairitu wa wira by the way ona oigua metagwo house boys oigua maragirwa ngoga ndangana kunyumba cieno wonaga ni kwandika gumithhe mwanake na muiritu micii iyo ikanirwo amenya uguo they employ ora nyumba ina mwanake na ina muiritu akoragwo nyumba maira ma nyumba ma thiini mwanake nake niwe wi compound ini guka kurengerera nyeki exactly na kuna gugitheria nja na gugitheria kuuja na guthambia ngui na guthambia ngiti na ciaga cia ciumba cia ngui na kurora nguku ngiti ni ici mureraga ngui ni icio ingi riu ndithia kahinda ini uya endi ndo ukiona ngiti ri handabu ora ngihikura gwaku nyumba yone handu no gutigaye kati kezomoke ngiti we kuona
ni kuri andu makoragwo na andu acio by the way kata no gaikoraga ati mundu ucio tondu ringi no akuma Uganda kana wakuma na kuria gwita gundi kana Malawi kana nako na Burundi ni Burundi no wakuma na kuna no wamwandikire na mukirikane na mucara wa shilingi 10,000 mwiretu nake no wakuma na guku Bugoma na kene mwarikanire 15,000 ndio kuona no andu acio by the way kapa unajua kapa andu acio mwagicagi kana makurihaga kiria na indo yukarihwo na indo ukamenya ati tikurira worira no ri mundu uyu by the way ukora mundu ni akwandikite na ne amba motindika na mieri eri atakurihite mieri eri koguo na kwandikite musara wa 15,000 mieri eri ndakurihite 2 months na tikiriko asa tikiriko mugimurite nake 2 months ati ndakwamba ukuriha mundu ucio akorwo ati ndaneka ndanakuriha mieri eri mwakiambiriria ukigia na uguo nake na tondu nake no mundu mwarari ni mundu mwana ni hingari wahana tora nege naga wikia ngiri cigana igiri akoigwa kuria tiri ne sasa imebaki gapi kama sasa zilikuwa 30 sasa ni 28 unaona leo ni akaiga gari leo ni tarehe 16 25 leo ni 25 ndio unaona tarehe 4 umesema imebaki gapi 28 tarehe 4 nitakupatia pesa yako nitakupatia yote usitie wasiwasi sawa boss mkubwa mweli nyaki nyari agoka utukwe muriu agoka no Saturday agoka utukwe muriu anyita na agacoka on top karega kwaria nawe auto no muneneri ndio kuona mweri 3 hau ugecire wiki atia ukimurie muririkanie matuko no marathi umuririkanie akaiga yes nimekumbuka niko nakwambia tarehe ngapi tarehe 4 hebu fanya hivi shika hii dhao moja kwanza usisikirie niende nikuje yes by the way ndo gine matigete misara ya uthini wa micii yo serious by the way ni matigete misara na ni ukoraga ringi ona andu angi ni aremi pio muigwa mundu akwira ati hebu niambie kwanza hii 15,000 kwanza ulisema nilikuwa nakulipa ya nini ilikuwa mwezi ilikuwa ya kufanyia nini kazi gani ilikuwa balance mwezi wa pili na watatu nakuuliza ya kufanyia kazi gani ni kazi gani umekuwa ukifanya hapa sile kanafanya kazi huku ile yote naambiwa nifanye na nafanyanga hebu sema ni gani hebu sema ni gani say it I want to hear it mimi ninakata nyasi ninapalilia huku majani na napea dogi chakula na nafagia huko nyumba ya dogi na huko nyumba ya kuku ati umesema unafagia huku nje nafagia nje nakata nyasi alafu naosha huku nje compound nyasi ukati kila siku si ndio si kila siku na wewe ndio uliniambia once per week ni mimi nilikwambia haya na hii mambo ya kuosha huko kwa dogi na kuosha dogi unaosha every day dogi wewe ndio uliniambia after every 3 days na iosha na huko mafarada unaosaka mfarada sababu saa zingine na ni saile iko na uchafu haya na unakula huku ama unajipikiaga hapana nakula huku kuoga ni huku tu sabuni unatoaga wapi saa zingine nanunua yangu amna mama saa zingine napewa huko toilet paper unatoaga wapi hiyo inaipatanga huko ndani kwa choo so unaendaga wapi so yenyewe unatoka gate unatoka gate ya gate hapana mkubwa kwa hivyo ile masaa mingi nilo unakuwa ukifanya kazi yako especially hiyo ya kwenda show si ndio unaniitisha 15,000 15,000 hiyo ni kazi ya 3,000 3,000 yenye unakuwaga umefanya hapa haya yes nakaigua kwa natora leo kineni yako sawa so utadu unaona hiyo gate haijafungwa na ukichukua mkono ya left ni kwa sifo upande hii ingine ni kwenda na kwenda wewe ukishatoka kwa gate chagua
Ekora dikaniolu. Dikaniolu pio. Mekora. Kotunya ntiawira bia. Tunyagua. Na ndike onge still. Yes. Todo cia randikite mathiro na kanya ga kwaria no urandike. No urandikwo. Akuigata ni akuigata ningi hagokongi. Nĩwe kũrĩa methaga kwanja acio by the way meciana nene ciana ciakuiga kũrathĩrĩ ciana nene yes acio nĩ oru reke ndũragiĩka atĩ nĩtuona nĩ tũmingi mingi hau ũguo ũcio angĩkorwo na thakame ya ũici ũcio nĩ mũru yes ũkaona nĩ wagwĩtaga na gũgũkĩria na maũndũ marĩa mangĩ ũkaigua nĩwe ũragũkĩria nĩgetha rĩrĩ wakũrute ngia 6:30 nĩguo aragũkĩria yes kaigua gũthagũtha waku nyũmba Joram Edo rita kwa Joram. Edo rita kwa Vita. Kwa Joram. Wakima ukira madam, niwe unaitana? Ni mimi. Unajua ukilala sana tunakuitaka Joram, ni usigisi tu. Akamete taja. Joram. Ni usigisi tu. Kulala ulikuja kwa tajiri. Wewe ni kula kazi yako huku. Sasa ndio unasiaga ile chakula ulikula jana, si ndio? Ile ya jana jioni. Hapana madam. Ndio unasiaga? Hapana madam. Ndio hata nimetoka tu ndio naamuka. Ndio unaamuka. Matajiri. Leo ndio umetuajiri huku. Sisi tushaamuka. Sasa ushapikiwa breakfast. Wewe ndiye mwenye hii nyumba boma hii yako. Si ndio? Hapana madam. Sasa nilikuwa nagojea hiyo mvua ishaisha kidogo. Ndio niamke niende nikaangalie dogi. Nikafagia huko kwa dogi. Mko na agreement na mwenye ananyesesa? Mko na agreement na mwenye ananyesesa? Ndio ulikuwa unagoja. Si ndio? Na wewe Peter, hata sijui tutapelekana wapi. Hii mambo ya kulala. Bwana kuuliza. Si uliniambia ulikuwa umeajiriwa kazi pahali pengine? Nilikuwa mahali kwingine. Ulikuwa unaamka saa ngapi huko? Huko nilikuwa naamka 7 kutoka 7. Kwani hawajui Mungu hao? 7. Unajua watu wameanza kutengeneza pesa. Na wewe umelala. Huko sababu sasa ilikuwa naishi na mzee mmoja na alikuwa mzee kidogo sasa alikuwa anaamka alikuwa anaamka saa 3 mimi naamka saa 1 ndio nimtayarishie hata sisi unaona kama ni hao wase si ndio? Ale na wote unyapia Arairia giciria nigatha kwira umagare othie arairia giciria oigwa ngerio gugeciria ni mwega muno yes uri wagoka riu hari ohoro ri unaamkanga hiyo masaa si ndio? Naamkanga hiyo 6:30 na ni sawa hata sikatai. Naamkanga hiyo. Mimi hata ndio siku ya kwanza nimekuja kukuita kwa sababu nimeona sasa kazi yako huku ni usigizi. Uko hapa miezi ngapi? Si uko hapa miezi 4 ya kulala tu. Kuna kitu kingine? Hapana, ile kazi yote madamu aliniambia nifanyange huku nje, hakuna kazi sijafanya. Sawa kweli. Na unafanya mzuri ndio inafanya ulale kwa sababu niligawa kazi ambayo si ya kutosha. Ndio unapata time ya kulala. Haina utuja. Nepia leo udinda. Akoragia maho werega mathiruka ile nyumba werega kulimira ri. Akumbagia guguthiururukia. Akoragia tiri sasa sikatai. Ile kitu ya kwanza wakati ulikuja hapa nilikwambia kitu ya kwanza ni nini? Ni usafi. Usafi wa nini? Wa boma. Si kweli? Ni kweli madam. Angalia ile mkebe imejileta usiku kama umelala, si ndio? Ile, si ndio ile? Si ndio hiyo? Hapana, hiyo ni ile ilikuwa na kijana alikuwa anacheza nayo hapo jana usiku. Si alicheza nao mpaka saa 8 ya usiku. Si imelala hapo. Tuliongea mambo ya usafi. Twende huko mbele. Twende huko mbele. Angalia farada. Farada unasemaga tu unaosa. Farada unasemaga unaosa. Ni sabuni unakosa? Ni maji ama ni mkono tu hauna nguvu? Hii niliosha mande madam. Unajua kuna siku niliona ile sakura uliwekewa na jeni. Nikashindwa. Kwani wewe ulitoka wapi? Watu wanakula hivyo. Ukitara idire mathaa merĩ inegene na ndio uraimba utari mbia. Yes.
Kagua kwera Fita, acha nikwambie. Nimekaa nikifikiria ile kazi ambayo nilikupea huko na ile mshahara ambao tuliagiri. Nimekulipa hiyo mshahara tuliagiri miezi 2. Sasa ni 2 tu sijalipa. Yes. Lakini nimekaa hivi nikifanya hesabu yangu. Naona ile kazi ambayo unafanya huku ile masaa mingi ni kupumzika na kulala kwa kitanda na nini na simu. Hapana madam. Kwanza hiyo simu yako ndio inakula stima hapa. Hata ile inasitaka kwa chaji. Ebi arathie na cio riu. Eba na buire. Ni okita wega muno. Yes. Okita wega muno. Ukaigua kwera riu ri. Ile kitu mimi nafanya si tuko mwisho wa mwezi. Na si umekuwa ukifanya kazi nusu. Nimefanya kazi yote madam. Kazi tunahesabu na masaa. Ukifanya haraka ni nusu bado. Ai madam. Tegeria. Oiso kaigua kwera riu ri. Unaona ile gate? Haijafungwa. Kama nikuitie polisi. Kama nikuitie polisi. Mimi nilikuwa nimeajiri mtu ambaye atakuwa anaamka mapema. Na nimekuwa nikikuangalia kwa hizi maso zangu, ninaona hujabadilika. Hata afadhali mwenye alikuwa hapa mbele yako. Na huyo kwanza nilikuwa namlipa 7,000. Kwa hiyo wakati nilikuona nikaona kama mtu ambaye anaweza fanya kazi msuri. Si ndio? So hiyo misibiri nilikuwa nastahili kukulipa pesa ngapi? Sasa si itakuja 20. Sawa. Si ni 10. 10. Kata nusu. Umekuwa ukifanya kazi nusu. Hapana madam, kazi nimefanya yote. Hakuna kazi hata moja sijaifanya ile ulinionyesha. Kazi yote nimefanya yote. Ukiendelea kuongea nitaondoa hiyo 5 ya juu. Ana utuja. Na tidareda. Ya utuja. Oikera wangu cha kumagale. Umeathie? Yes. Utoka wende. Hakutaki uko tena. Na tona hatikire handu mukiandikanire ri. Hatire? Handu mwandikanire. Ona leo kuna kindu kiurite nyumba. Ona ngigikwira. Yes. Uigwa kwira atiri na unajua wakati ulikuja unajua kulikuwa na hurubaru ambayo sionagi. Yes. Kulikuwa na hurubaru pale nyuma na sionagi. Ama iko wewe umeiona mahali? Wewe umeiona? Kulikuwa hapo. Hiyo hurubaru hata wakati nani Mwagia alienda ilikuwa wapi? Ilikuwa hapo. Na wakati hata wewe ulikuja ilikuwa wapi? Hapo. Ilikuwa hapo. Sionagi. Ilienda wapi? Fita. Na usiendelee kuongea, ukiongea nitakumbuka vitu nyingi sana. Nitakumbuka? Nitakumbuka. Nimekuwa nimekunyamazia wewe unijui. Nimenyamaza. Nimekunyamazia sana wewe. Kijana. Unaangalia hivi unaonaga kasusu ambao hakafikiriagi. Akana ikomi. Akasoka mukaka lutadu we habari yako. Akasoka getana. Wailimo. Jeni. Toka. Oka. We kijana simama hapo. Oka. Aye toka. Ukaigua terere. Tathia hau we. Nona marigo maria marahana hata marenda guthuka maria mareruite. Ta murumiri ono korwo no ikumi mwikirira handu athia kiriaga. Wala kai gone to twakala alarikania kamagi. Riu augitire arugamite murugamirire ni bana kuge kitu. Arenda negero ikumi. Athia muiretu wa wira ri agoka kuita tunyamu turia twakira to supermarket. Riu mwana ke no nginyo tondu areciria ni riri. Ni muiretu wa wira igitagwo kigitio giake kia muico. Kiria gikimuhe. Marigo marathuka. Marigo marathuka. Meruite overripe. Safi basi. Ana Jane Mothoni arubano arurwitagwo gwikatia tondu ciugo cia kanwa
Tiraigana. I'm telling you, citiraigana, they are not enough. Yes. Gukwira maria ujikire todo nema nene. There is always something that you can be thankful for. Ati agaga, by the way. Yes. Onokoro ringi na ringi maica nimekagate marituhaga tondu riu ndiraiguite karugano karaheanagwo guku guo ni andu ka mundu itekwenda kuga ni waku o uria tariu kwanyu thongu agituika ati ni amwigaira we na your brothers ni amwigaira wanyita wacoka ituika ati hena ika yaku hau hena ika your brother hena ika your brother ciongi na tondu your sister akiri muhikuri ndanagitindanirwo nake ndiru ukiona na we ti gukiuga ati na we ati ndukihikanitio you just a young man. You can see just a young man no aciangina ni mekete atia mahikanitie na kethongu atuika ati ni atigeria haria ndo kuona na coka aruta kaburi ndo kuona mundu mutongu ucio aruta kaburi akoragwo mbere ukiwa muci waruta kaburi ri icio tari itonga kairu tutarurete guthikwo kindu gitagwo ngiria setagwo ndui nduramu-ini ukaguragirwo kaburi wathikwo nduramu-ini. I'm telling you. Ni ura migunda ingiri atia ikunderire. Now you can imagine mwanake ucio ri wahetwo mugunda ucio ri he just went disappeared. Na gituika mwanake ucio ndareka atia ndaramenyeka kuria kiri atia athire nwanyita na in the process by the ona baba wagika atia akipass and then he died. Nyina no wagitigirwo no anyita and then nyina na ciana icio ingi ciatigitwo igiriri magikira makiurania riu ri tondu ni kama wito wagairwo tuti kuriagiire ri tutuika ni gukua kuire ri ni hetherwo mundu and one of the neighbors had Ndaro mundu hedio eni kale kiambu atakimenya gakuriagiire na ndari na mutumia rangi ndokira mathiko maithe na ndagiukire mathiko maithe koguo ni kuga taxi ya muci ni oranirwo nayo eni ajita almost I think ndio kakurera kwa kana kindu almost 15 years down the line na makiendia na mendeirie neighbor kwaje wi neighbor ukigurite ukararamia gwaku ukanyitizania no igwa we gukiheria itoka ndio igwa we gukiheria itoka na mwana ucio kwanza ukahura rugiri thigenge njeru na koko hoteka mundu urigaga wahiga mwana ucio peke yake ukahura higa mwana ucio peke yake matikana gwicirio ndungi and they sold it and that was it. That was it. And then 15 years down the line, the guy came. Hairwo ganda. Arakoretwo imajera. Kagukima kai wake hona githi mundu agithia kwa. Wakire kiundu guithi kwa ndukia ba ukirandi kwanyu. Wagitigire mugunda. Igairi akurekere. Maraiga ni ghost. Yoka. Negosti ya approach ana mali utofia de magaya negosti ya approach so ndo adiko hizo la matiko ya gambia ketano ndo adiko hizi you disappear 5 years the right of aterere ndo gambia ketano gambia ketano ndo utume haha wage kido 5 years na wage miaka 5 Ugoga kora nyina ngare atari gwaku ni boito we ku ni aikire na kwa makoni aikire ko okire na family yake ku miaka 5 years ate mate gutire mundu ugaga anasemania kana na kuigua kana amenyire kora wathire miaka 5 ni muiganu makona itof maiga ucio no nginya koro he undu ekire kana ko athire akinyitwo ni andu makimuikia macinga akireo ni ng'ang'i ucio arirwo ni ng'ang'i kana agithikwo septic ni ta kohen ucio ndakoneka ungena miaka thirite ugo na ndaimirite ri ucio ndakoneka na ikota athire tala ndahiteirio ni mundu ri mwana gathire akioherwo kora gwitagwo kiria Uganda egwa ni hindi arokire
agikora haria hetwo ni itheri ona ni hekirirwo rugiri kurimitwo kurimo ona cio wahagurio nake ni agahiire muriu muhagurio nake ni agite atia ni hagaire. Yes. And now there is all the bitterness. Yes. And all the questions about the ghost. Yes. Yes. And the story they are saying is not even adding up. Yes. Yes. No do wendetie kindu kia mundu gutire rugano rungiadi gutire ndo ere une kwa mabreria alternatives ile hori kaka nyine ithe atigeire ri ndatigitie ithe kaka atigeire ri ithe atigeire 50 by 100 ane oko ari no muiramie ane oko no nginya mungitahikio no nginya mungitahikio mungithongera nginya tuiganane mungithongera nginya tuiganane riu akire igai yes ni igai but let me tell you no athire no kiaga no kiura na nginya ndo heanire report ni wao kamundu aheana report akinyitwo mundu aheana report kwa kinyitwo ithu twagiririe ni gukua wakuire ndi muoyo ya malaifu agithi goti ni ugathitange ti goti ti goti ti gwa cibu atiri horo wa guthie nginya gwa cibu ndiriumaga uja mukona nginora banga ndiriunoragira bara gacoka kau ari muthenya umwe ni uriria nyama we muthenya umwe ni uriria nyama na ikareta njara imiaka 15 kuruta inya ucio kumuthuri ithe tuamba tukwa irio wambe ucokie mwiri thigo ndirakirora banga njetereire njokie mwiri atiriri miaka 15 ti minini reke kwire 15 years back ucokie uguo aria wariri mugikende igairia mundu atia ndagairwo ni ithe muria mikora tondu uria ari ari ri inywe na aria maraire bengi ya Equity milioni 79 muthakiri no tiganu there is no difference. Yes, but just leaves mulaiya igai tondu tuonire kuringana ona twatu guthonganira ati tuthongathonge nigetha ati tuigananie ri tuonire mugondo ucio uguo wagaitwo muthe uguo agaite ndungiiganana ni murathonga no korwo wako kuma wiyero Lige mwayo leta es karo kwa bias ndio mundu amenya ko ni kuri kundu gwitagwo kwa rogi eni yes thieta ngaikaririo nguru njetereire murogo eni o jarosini o kamberie ko matraumatize mundu ayo kraki maja gwake murango-ini agakora yundu atiriri atari ciana ikambaragia guthiururuka kuu ikagwa yes na ikaruta muhuyu ni uria ndimurogete umenyete kwa rogi kaigera kumenya hau my brother ngamukira kamuragia ni brother wao brother liu yes ugendia igairia mundu muru wa nyina ata verified yes kana gukwa atenia kwira tena ni mwana kavuri gake ni wana kavuri gakwa ugendia atia choke mukajira mwina mami ni mwendirie ati twametociraga ndugacoka no akuire ndi haha riu hutia iwe ndire ghost ni kama wanyu amutira kiende mugotera nginya aciake no 15 no kamera kaide mutaithia ona ngo hetwa ngamiaka 20 by the way 23 yes ni uria mundu ekaga ati orora gwa koneka ni aragira ni acenjetie mitugo thirikari ogandeko na atiri bata atindi akiria ngima kou atu na ni acenjirie mitugo ni acokio Kenya akaganire Kenya yes ugoko kareho muhaka-ini uria wa Busia au no waigo riu ndio githeti umenye uria ugwika nigetha ukije na guku yes ukahoya ndereva cia marori lift kwa ndereva cia marori lift akinya Nairobi ukimeraga uria wothe mekwenda wike ndio gwika yes no ndure nefikira utari ni bia utakiri bia una pesa yes marende tu magukinyie kwanyu yes ukinye tu Nairobi wakia Nairobi ni ukumenya uria gwika exactly kana kuria kungi ungikorwo ni kuo rathi yes ukiradi uguo gakora atiri tondu ni hakiri cube ni kiwako mababanyu atana kogaira ri kiu mambire magitharia magiota nginya ngo
hau hahandĩtwo irigo nyũmba mahandire irigo tondũ nyũmba yarĩ ya ndoro nyũmba ya mũkũrũ nĩ yacenjirie ĩna ihiga yarĩ ya mbaũ ĩna ihiga ũgeka mathabu ma naihenya ũkona kĩrĩa agaire kuma he mũgũnda waku wendio rĩ makire ihiga rĩu na upgrade nyũmba koguo etereire baba wanyu akue nĩgetha acenjie mũtũrĩre ona mamu wanyu mwera rũiyo hau ona mwera mũgũnda ndwarĩ wake onake nĩoĩ kwanza we nĩoĩ mũciari nĩwe ũngĩagitĩrire igai rĩaku ihinda rĩu warĩ muohe nĩwe wahũrire mũkonde mũgũnda ĩke atĩa wendio nĩ wakira ũkamwĩra na mathe warĩire mbia cigana ũhoro-inĩ ũyũ wakĩmwĩra rĩu rĩ ndiona ndirũ ndĩrenda baba atigĩte atũiganania o mũndũ ĩka mere mathendũre o mũndũ na athendũre kĩenyũ o mũndũ eke atĩa athendũre ndirenda ona ĩkeo rĩu bana tũigananie tũiganane o mũndũ arutĩre kanyamũ karĩa ararutĩra na tondũ nĩ ana nginya weri mũndũ kakuota na mbeca icio mwendirie mũgũnda wakwa ikorwo nocio ikũrĩha survey ndirahĩa kĩndũ ndĩrahĩa ndi ona ndangĩruta kũnjara kũrĩha nago mwena mbia macoka makanetha mararehe rũnyeto akamakakũĩre akakwĩra ndongo acha nikushow kitu moja na ukaria gĩkĩrĩa kĩũganda hau kidogo ukamera rekakwĩre ndiye ndararĩ njera ndirohanĩirio na mahandiko criminals na nĩ ndĩrarutire kũu ti inyuĩ rĩu inyuĩ nĩ taki akathiĩ njũke ũgathiĩ ũgoka na banga na tuba rũcinĩ rũrũ ũngĩ ũkauma hau nja ũkanora ũkĩaragia ukohigari we ukohigari ũrĩe nyama inikiwe yoga tai matumia au makiwanja megũcokia tukana ningĩ ũthitangwo rĩngĩ megũcokia tu safi basi.